hanini pamoja sana na mundu ugwitwo wa Maria wa Mahiu kama ukanyi wa Sokohuru na Dorcas Mash. Thank you so much inyuothe mwithini wa mutambo. Tuko tugikiharĩria gukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka ria Kayuka ruriri nigetha tuhote gukorwo tugikiaraniria na ageni aitu rucini rwa muthe tugikorwo tugitelefoni mundu gwitwo Maina Kihumo tuterete ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria uria bũrũri ũragithie na mbere gukorwo gikigariura. Tukoretwo tugikiona maundu maingi muno maragithie na mbere. Ndundu ya andu megwitwo ma minister magĩrĩirwo no gukorwo magikigĩrĩrwo kabirũ nigetha tukimenye ni megũkorwo magikĩhĩtũkio nigetha tukorwo tugithie na mbere no ũtongoria thiini wa kundu gutiganite ministry itiganite. Ucio niguo undu uria ukihiuhitie ciande muno makiria, and of course uteti onaguo no uragithie na mbere gukorwo ugikigariura na njira ĩmwe kana ĩngĩ, na nie wakwa ni gukorwo ngigitigira ataramu nigetha makorwo magikiutabania na ndigithiete haraya tondu ciahanda thaa 2 na ndagika iguru no ndiriuka haha nigetha tukorwo tugikiaria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũmũthĩ akĩrĩ wa mwambĩrĩrio na tũrĩ oho ririkana no ukorwo wina mweke wa kunyitanĩra na ithuĩ ndeto-inĩ citũ ciothe na waranĩrie na ithuĩ we kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya no ũtũrorere kũu na nginya we nja wa itoka cia Kenya tũgũkorwo twĩ live nĩ ũndũ waku we kĩũmbe. Wangĩhota kunyitanĩra na ithuĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwitũ no ũkorwo ũgĩkunyitanĩra na ithuĩ kũrĩa www.kamemetv.co.ke na gũkĩgerera SMS 21182 no twandĩkĩre hau nigetha tũkorwo tũgĩgĩkinyũkanĩria nawe tũkĩrĩ hamwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgakĩgenerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Professor Kagwanja na mũndũ ũgwĩtwo Alex Mwathi, nĩ mũthotheri wa maũndũ ma kĩũteti na engineer nigetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nao rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Wakwa nĩ gũkwendithĩria wĩroreri mwega Ngai kũrĩ na njĩra ya gĩtĩo, ndũkae kũnyegenyera na mũtambo ũcio mũndũ gwĩtwo Maina Kihumo akĩoerera ikereka rĩrĩ rĩa Kayuka rũrĩrĩ ngakwendithĩria wĩroreri mwega. Oya, ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyitwo geni ororinge rucini rwa kirathimo na nakwira kwina kaheho by the way akoni roka taũni kumba kuria guothe wikaraga na ndu ndahota kwa gicagi mundu angwenda mahithia mundu ikaga Kiambu ni gicagi ndakwira mundu Kiambu tia utiro kira andu ikaga Nairobi no you see ikaga Kiambu ni gicagi Nairobi no goka gwetha riu imagine mundu ina kuria witeithia akiuga ati ni ndio Nairobi. Oi jama. Aya, no le twakimenyeria indu witire mundu ukurio na ni noguo ngiuga ona itare Nairobi jugane. Nairobi no kwega. Aya, ndoka nigetha tucire na twaranirie no wega ngikuru kingira town Nairobi kwina heho muno makiria ndugagiuke uguo ta mwanake. Kana tatuire tutu tunini twikere tutekera kanyamu karitu. Wega ukiwithaite wega no ningi ndugagiuke na kopokopo gutiraura. Ndiye oyekuo. Tuna engineer munene tagwo Muthuriti Alex Mwathi thiini wa studio cito na Professor Peter Kagwanja gitanga gya kuria Murang'a na kyo thiini wa studio na ne tugoro tugicira nao thiini wa ikereka riri ria Kayuka ruriri tukigariurana na maria makoretwo magithie na mbere na options iria twina cio tavururi nĩ irĩkũ nigetha tukorwo tugigithondeka bũrũri ũyũ ũtuĩke mũciĩ mwega mũciĩ wa kwĩrĩrĩrio nĩ aingĩ na tũrĩa ũkoretwo wĩ mũciĩ wa kĩrorerwa thĩinĩ kana bũrũri kĩrorerwa thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Twarĩrie ro nawe kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X na Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugakwaranĩria nĩ kwenda nama na tigũgĩtua cira. Karibuni sana. Asante. Gwabire na Muthuriti Alex na nigetha umenyithie wiki ng'ima ukoretwo hana atia. Wiki wa mbere oya nĩ gũtũkĩria rũcinĩ Marcus Aurelius oigaga wokĩra rũcinĩ wacokeria Mwathani ngatho towe tu ũkĩrire na nĩ kũrĩ matanokĩra oigire ciugo icio mĩaka 2000 nake nĩ agĩthire kũrĩa ngwĩraga na ithuĩ tũgĩtigĩ tũtwĩkete tũikare tũgĩcokagia ngatho na wakerĩ of course nĩ ihinda ta rĩrĩ gũkĩona ndĩ gũkũ ngona ndĩkĩte mũno na wagatatũ nĩ gũkĩgeithia roreri othe arĩa marũma diaspora na kũrĩa kũngĩ na nĩthengiũ mũno nĩ ũndũ wa feedback ĩyo mũikara mũgĩtũheaga na Mwathani witũ wa muoyo akĩmũrathime mũno. Wiki ĩyo ĩrarĩ wiki nene, wiki nditũ, wiki njega, wiki depending na kũrĩa ũrarĩ na maũndũ marĩa ũrakĩrora. Majenzi no marakĩgeria kwĩgariũra
na wandu aria makiri siasa tene no maregariura na ni kuroneka riu ni titans niki ni muginyana na riu ndure gucieni professor ali munene wiki ino ni gutagatho gwa gikuo kia ODM thutha wa miaka 20 for the first time miaka 20 ODM iraria both sides of their mouth na mutongoria wao akoneka ni confused this way that way agathiuruka riu gwatangathwo chairman wa ODM niwe minister ugutuika wa besha munini wa mutongoria wa kiama jo au ni ukurugamirira minerals uyu ungi nake ndiari kana ararugamirira andu cooperatives norikane ngerekano ni nene tondu mundu gwitwo badi ni kurugamia finance bill iyo guthondekwo riu koguo akarugama mbunge guthoma we in the transformation method of bottom up blah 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 na kioria ri hari SME ni ohena ya muhitagwo itagwo atia Hustler Fund no kurekatia ukurugamirira nake muruna we ni mundu gwitwa Ndai nake atwire maguta maraica beiniki ni kurikana tukirora magwika koguo ikio rari very interesting very interesting na ni tugucirunga ici ni tondu ici ni ithu irakorire na tithio turacikorire iratukorire prof wewe county namna gani kule Murang'a county ya Murang'a kuma haria ndi na uru ndirakire kuo weekend ndathite haria hakwa ugongo yagera njira gwitwo nyoka ndirakwira kifikira gikundu kuu ndikiu kana ni githirite tondu nie ndari kuo na riu hau uri na haha ndi ni tutingionana aca kira kifikira muno no ni kwega tondu riu ona kukina kifirio ng'ombe ni kuona irio tondu kina to nukuragithuthua here and there uguo no kwega uguo ngithie roreria o itu othe haria mahandu maruma gucokeria ngatho na andu a Media Max ni kunjita guku na makiria muno kurehe muruna wakwa witwo Mwathi tuciragaga nake ndi ndaigua tukiruganirira ona theri ngihingicana ni ukuona haria yatiganira na ucio ni gwitagwo ugi umuthi riu ndorete handu hetagwo Radisson Blu Upper Hill twathi kwari uhoro wa uria thi hana amenya ndikana Trump riu ni is almost certain ni guthurwo Trump tondu riu mutumia ucio gwitwo Harris Muamerika mwira aranjiraga ati atigire arani down California amethukia riu nicio propaganda irathi ati riu agathukia bururi no makoiga kapawe handu ha Trump niguo cio ni aria a Democrats but all the same twagithi kwari horo ucio and tunyitithanitie riu America na China no uria kuragithie ucio niguo tugutinda tukiaria umuthi weekend ni ndirakiaritie horo wa kire wa cabinet ino iretwo broad based no wamenya no ta BBI broad based BBG ere BBG that is BBI area ni government gear initiative na hiyo ni kindo mwe ugo the so called hustler government now is BBG not BBI but BBG nona haria twakinya riu gwiciria hau kiuria kiria kinene kiroragio ni kiandu eri what is the future of Gachagua and what is the future of Raila ma future macio meri future ya Ruto yo nira biria gutuika very certain and very clear yangi it's not relevant Uhuru ni akihurukiire retired although akirona meguthana na njira ya gutuika kingmaker but kiuria kiria kinene ni which way Gachagua which way Mount Kenya kio kiuria ndio na horo wakoma na tareke tutongorio ni gatuni ke haha thiini wa ngatheti ya People Day katarikana baimo
na nigetha tukiurania ciuria icio na tukihutia muno makiria deputy president tondu ni ukuririkana hena mitego twatire twekera ngamenya ni kigathire na mbere twikira gatuni gaka na ni ukona murithiria Alex tacuthiria gatuni karia ndirona athuri aria maikarite haria mena mugate muraya ma o mundu gikombe geke kia nduvia na one meirigeire haria mari ndirona ungi wina kirauni mwena uyu na taindene muno ya UDA arori atiriri what happened to my shares niki karau atia nĩũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa UDA na hau nĩho thĩna wao wanjĩirie ta kĩama gĩa ũtongoria maoni-inĩ makwa nĩ manjirie na mwĩtĩo mũingĩ mũno na makahana ta marariganĩrwo nĩ gũcagũrwo macagũrirwo kugura magũrire kambuni ĩtũ ngĩkĩgũra kambuni no wĩtĩe nayo ĩtũ nĩ yaku ũguo nĩ ngĩkĩgwagia kĩrĩ thĩna ũrĩkũ na nĩ mbeca ciaku ũratũmĩria nĩ mariganĩirwo na noguo ũronaga ũcio noguo tũrakorwo na thĩna na mũndũ ũgwĩtwo Murkomen mũndũ mũnyinyi ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo hakuhĩ mũno na Gen Z no mwĩtĩo wake na mĩario ĩtarĩ na kũrĩa kũrĩ ĩtũmĩte aikio nja mũndũ ta Icũng'wa nĩ mũndũ wendetwo mũno nĩ kũrĩa gũkũ Gĩkũyũ kũrĩa acagũragwo tondũ I think no MP ũcagũrĩtwo unopposed mĩaka igana maita maigana ũna ũkona andũ ta Moses Kuria thiĩ mũkenjere ithima cianyu angĩkorwo mũtikũhota kũgũra vetũ ũguo Gacagaca-inĩ noguo mũndũ ũgwĩtwo Gachagua the deputy president aragia ona njuge mwĩtĩo ũcio kuga rĩu kwĩra arĩa angĩ ĩno nĩ kambuni ĩno nĩ ngano njĩthĩ arehete kĩwe ko nĩ kuonania niĩ rĩ njikarĩte harĩa metha-inĩ ndĩna kĩnuthu kĩa mũgate kĩrĩa ngũgaya na akĩaria mĩario ĩ tondũ rĩmwe no mũhaka mũndũ agĩthima mĩario yake yarakaririe andũ mũno indo igire atĩ Kenya nĩ company by shares na andũ arĩa mena share nyingĩ nĩwe na andũ a gwake na andũ na hihi akĩgwetaga in the process Ruto rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrathire thigithigi na imwana iroka rĩ tiho mũndũ ũgwĩtwo Raila akĩmenyire o harĩa gũkĩingĩrĩra tondũ nĩkũririkana 1997 amanjire kĩrĩa Tinka kĩama kĩrĩa kĩarĩ gĩa Tinka National Development Party na KANU akĩingĩra thirikari ta minister gũka 2008 Government of National Unity Professor nĩarikanaga mũigaga ũguo Government of National Unity GNU agĩthiũrũka ũguo 2017 gũka kĩ handshake BBI gũka kĩ handshake kĩrĩa BBI ĩcerwo nĩ handshake BBI nĩ mwana wa handshake rĩu nayo rĩu rita rĩrĩ the same format kũroka nyamũ ĩgwĩtwo atĩa BBG broad based government na andũ ake mareka atĩa maraingĩra harĩa nake rĩu for once nĩagũkorwo na wĩra Twitter nĩtũkwaria ũhoro ũcio next week tuonekana rĩu nĩmaratagia nĩ maratũmwo mehakuhĩ gũtũmwo njuga matũmĩtwo nĩ gũtwĩra macerere aya rĩu nĩgetha nake atĩa eyohore koguo akoretwo kaũndũ kau rĩu rĩ Gachagua nĩatwĩrire one nĩ shareholder mũnene mũno koguo mũgate ũrĩa ũkĩenyũranwo no mwaka ũrio ũrĩa ũkwenyũranwo na no ũkũhe aronio kara karĩa ngwĩraga ĩranyũranio aicoka akiuga niĩ mwana wa mau gwĩkĩra mĩtego State House kona ciothe nĩgetha na njige kĩrĩa nyamũ iria ciĩtagwo cia capture voice microphone kũndũ guothe nĩgetha kĩmũndũ gĩkĩ kĩngĩoneka gĩthiĩ tondũ indo gĩati kĩarĩ kĩmũndũ ndarĩ brother irio kĩarĩ kĩmũndũ gĩkĩ kĩngĩoneka gĩkĩingĩra kũu rĩ njigue nĩ kĩaingĩra ndũme jeshi yakwa ĩkĩgirie rĩu kĩmũndũ kĩraingĩrĩire gate ngwĩciria aigire mĩtego kũndũ guothe akĩriganĩrwo nĩ gate-inĩ tondũ kĩraingĩrĩire gate-inĩ araingĩrĩire gate-inĩ rĩu nĩwe Katuni aroiga karĩ kĩgwathiĩ na mbere na ciakwa rĩ tondũ nĩ ndagĩrĩirwo kũgaya mũgate ũyũ rĩ how comes niĩ ndĩ harĩa metha-inĩ ndĩreka atĩa ndĩragaya na mũgate ũrĩa ndĩmwĩke atĩa nĩ mũgayanie
no nake nĩ akĩgairwo we nĩ arahigwo cia nyingĩ nĩ arahigwo cia nyingĩ angĩ meciria-inĩ macio make makuga Mount Kenya nĩ yake nĩ arahigwo cia njiganu. Prof tũkĩrora mũgate ũrĩa rĩ ndĩrona hena mwĩroreri he mwĩroreri na arĩa maragaya rĩ ũmwe kana na getagwo Kabib na tairĩ ya kũrĩa mwana na tairĩ irahana nĩ ithiĩte kũhanana no ona ikihananaga rĩ he mwĩroreri na harĩ arĩa marakĩũrania tũkwambia mwena ũrĩkũ kaĩ yagĩtuirwo mwĩroreri na waigua akĩrĩ ona cia nyingĩ na ona icio atuĩka iraheirwo nĩ ũraheirwo reke twambe tuge atĩrĩrĩ generally gũcia katuni ĩno rĩ ti accurate about the situation ũrĩa hana gũcia no ya gũtũthekia na no wega nĩ gũtũthekia tondũ gũtirĩ handũ Raila aragayaga mũgate. That is true. Onake no gũthakĩrwo arathakĩrwo game tondũ Ruto rĩ ena thũ mĩthemba ĩna na mũndũ mũgĩ kana mũndũ ũrũaga athiaga anyihĩtie mbara ciake nigetha ũtigwo na mbara ĩmwe ũgwĩka atĩa ũkũrũa. Rĩu mbara ya mbere yake nĩ na nĩ ararũaga the whole of last year 2023 tondũ rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo na tũgakorwo na tũtekũrora history na ti history ĩrĩa ya tene ona ya ira 2023 bill financial bill niyo yarehire demonstrations iria nyene muno cioragire andũ makĩria 50 last year ndukuona uroguo mũgũnda wa Uhuru wa Kenyatta wa individual noguo maũndũ maingĩ mahanĩkire last year una yarĩ njũru gũkĩra Gen Z etigaru Gen Z nĩ kũnenehera nenehire na rathitũra thirikari ĩrĩ ngiri ona barabara ĩno ya express nĩ kũrikana yarĩ njine ne kenda gũthario. Rĩu nĩ ũndũ ũcio opposition ya mbere nĩ Raila wambionire na Raila makĩndiru na Raila rĩ makĩmũtwara makĩthondeka nyamũ yetagwo Nadco Nadco ĩkĩrega kũ-implementwo tondũ Raila nĩ athira hinya atuĩka nĩ gũthiĩ African Union nginya Gen Z iroka. Haya ũcio nĩ ũmwe wa kerĩ nĩ Jubilee wing ĩrĩa ĩ mwena wa Uhuru wa Kenyatta. Jubilee wing yo ya Kioni niyo ya Murathe niyo ya group icio ciothe cia hau na niyo iranyitanaga na Kalonzo niyo irathondeka Limuru 3 no amiona rĩu uguo ti opposition you take for granted harĩ Ruto ni very serious tondu ina capacity ya kufund na igatuĩka nationally wing yo ya Jubilee no yenyitĩte ihete Raila hinya gũcia kamũgambo kau nĩ ũkaiguĩte. Opposition ya gatatũ nĩ from within na ĩgasymbolize nĩ Gachagua within rĩu opposition ya kana nĩyo Gen Z no iguo rĩu mbara iria Ruto imũrorete we mwene as a person nĩ cigana inya rĩu ĩrĩa ageria kũndiru nayo rĩ nĩno ya Raila ĩyo nĩyo arageria kũndiru nayo na nĩyo ĩratondũ kũhamũkĩra mũgate-inĩ nĩyo ũragayanwo mũgate ndũragayanwo maita merĩ tondũ ndĩrarĩ mbara ya Raila na Ruto aca Ruto ndirĩ na kabara gaka kamwe abeherie mbara ya ODM no ndeheretie mbara ya Azimio tondũ Kalonzo arĩ okuo Matha arĩ okuo Kioni arĩ okuo na group cio ciothe iki ĩyo ndĩmĩhutĩtie ũguo Azimio ĩrĩ oho tondũ no tugerie kuona ta mbara ya hũthĩra Ruto ndĩhũthĩte ona hanini. Haya rĩu rĩ arĩ mbara icio inya rĩ ino ya ODM nĩ andiru nayo wega aca Babu Owino na arĩa angĩ nĩguo mwathiĩ kugaga for the first time Raila aroka kũhera na njĩra ya atĩ we niĩ ndirĩ thirikari-inĩ nĩ kĩama gĩakwa na kĩama gĩakwa kĩrathire ũguo kĩhana niĩ nĩ ndĩ mũndũ wa Iwama ũgũtonya rũĩ na umio ũtarĩ mũhehu you know niĩ ndĩ mũndũ wa Iwama you know ona ũngĩnjina niĩ ndingĩhĩa you know ũguo ĩtonyire kũrĩa kĩrĩa thĩinĩ na woima tena kĩ rĩu aroiga rĩu nĩguo arageria kuga atĩ aya nĩ andũ kĩũmbe maroirwo nĩ thirikari na nĩguo akĩnegotiatĩte noguo magĩtarĩrio they are the top cream de la cream the top of the top ya ODM ũguo nake nĩ akana nĩ ambĩrĩria kũrĩa mĩario
tondu ni arakizwo ni Gen Z uhoro wa kuhaicirira wa gukamana thara wao tondu maroiga nio mena ng'ombe thara ni wao na oke akame ng'ombe ti yake na thara ti wake riu hau hagakirehe thina riu mundu wina thina ri ti Gachagua such tondu Gachagua andu aria mara appointitwo mbere marari 8 riu ni 7 uguo no tuge ni umwe tu uranokirwo off icio ingi ni gucenjia mothio Mount Kenya tondu wagithi kuria no mithikare Nturi Meru Wehera na Moses Kuria Kiambu ucio nginu na Njeru wa kuria Zakari wa Naikuru na Professor Ndung'u ucio ni Wehera acio angi ni ku replace wo uguo Murang'a turari na MP eri na ministers eri riu twina umwe ari Wahome na acoka horia akitete arari uguo mathabu matina cenjia muno no na hari Gachagua ri muthuri ta Kuria ri ni aramugiaga na njira nene muno tondu giciare na opposition within gukira ya Kuria mithikari Nturi nake ri giciare nake muteithagia riu haro ya tigo o ire yake ambiriria yake na Kindiki haro ni ya Gachagua na Kindiki ndena loyalty ya andu acio othe mathuritwo na Gachagua ndena loyalty ya andu acio othe mathuritwo uguo Mount Kenya vacuum iyo iri okuo no riu this emphasis ati Gachagua niwe waheo muhindu eite kana niwe tai yake rakuru ati angemikinya ni agwathi umwe magego eto niguo akionania haria reke tuge gaka ni ino ni opportunity ya Gachagua ya kuyaka tondu riu sympathies no akorwo nacio na vacuum riu ni clear tondu riu niwe ukire thirikari ni proper tugitua kuga na tondu nacio marehwo gutiri warehwo ungimu challenge riu thina wake ukorwo wi cabinet ini tondu group ino ya ODM na enwegi na no muigirire thina riu ngimunene muno ngimukora ni uhoro wa impeachment no rutu ndagitikira ku impeach Gachagua tondu ni aramenya time ya ku impeach Gachagua is a very serious moment ya ku di campaign ekwinina tondu uguthi kuga wa muingatira ki tondu ndu kuga ni gutariria kiria giatuma atia umu impeach uguo na njira nguhe ndikuona Gachagua ri na thina tondu maundu maingi muno niwe werehereire na miario no nuamenya ni newcomer at the national stage that's a fact a newcomer no ni agithoma na ihenya na riu gwiciria hindi marakirimirwo ni rakiguire riu ni acenjetie language aroiga my boss script yake ni huthu tondu ni akionetio ni munene wake ukire uri thirikari na ugi na wete ugerie muno ndoikio nja ya thirikari iriku iyo nigetha gatege koneke maguta ma ngari moneke na indo cia kuithi na mbere keri wambirie guthondeka kiama giaku tondu muruira kwene ndahonaga uguo athondeka kiama giake agatatu oime hau ambiririe kugia na group yake riu nigetha atige gutwika nowe Mount Kenya agi na group na mothio maramenyeka na that way then eharirie kana 27 agakorwo ari kingmaker kana agakorwo ari king we mwene that decision he has to make riu gwiciria giuthi giake kiri very clear ni kwarira ndama turiro hau muthuriti Alex Mwathi na kuratuika na options nyingi na ndio kana gatheti yo nyitite kana no ya the star irauga ohoro wigi muthuri uyu ndai na option ahana mundu riu uramukiria uria kieru na no menyo na thengia mitego na kina thengia kuga mundu gwitwo Raila ndego thirikari ndio na umuthi gatheti ni umuthi akiuga riu ni ndetekira uria mobile boss aroiga ni ugo tondu wira wakwa ri aruga ni ndi mutumo wa munene uria kwenda no ugo tugwika na gukoneka ni gwacenjia muno na uria maundu marataria hau kabere meciria makwa ni maya wa mbere njokero ngugite ODM ni Raila ni ODM na ODM araingirire in this manner thirikari-ini
na kuratuika mugayukano thiini in terms ya aria me ari utongoria-ini mareheria we mwenye ariga atiri andu maraigira tando kiumbe no andu acio araiga uguo ri ni chairman wake national chairman na anyinyi ake party leaders eri na minority whip bunge koguo ni andu aria mangira ikorwo ni nyamu itagwo shadow cabinet iri the cream de la cream nio maraingirire na mwenyewe ri arathi gucaria wira wa AU ara supportwo no ni thirikari ya Ruto koguo nake thirikari ni yake ya Ruto whatever he says koguo basically ODM ru ni buried ni dead ona ingiumira ru ni andu ta Babu Owino ni ameta mongrel ni muhano wa ni kigui gitoikaine ithe no ODM ni mongrel riu gutire ODM umuthi gutire tondu agi first of all na ngeithie AU ndakahota ringi kwari uguo araria this way that way but bottom line ni rekire atia for the first time nturikane kiama kiu giathondekirwo after kiria yetagwo referendum ya 2005 yes kuni kiageria muno giigana miaka 20 iri riu kinio kiama kiria kiraikarire thiku nyingi muno kuhana na ki na KANU aya Babu Owino zero Raila atariho zero completely zero ugio ni gwa mbere wakere mundu gwitwo Rigiji gucia ni arakinyi handu ararealize kiundu kimwe Ruto igire bikane kurikana hindi no deputy president hindi ari na guku Western na haina mundu wetagwo Jirongo na akiuga gutu uri aragia andu magatheka akiuga mundu ta Jirongo andoraga uguo akaigwo uria gwathire to ni hinde twari KANU for Youth 92 ni ndamukuagira ki briefcase ndiraga mwana kanini riu ni ndamurugire na riu ni nie ki munyinyi wa mutongoria wa bururi okay mundu ni kwivanga to ndivangite ngoka haha riu mararigura ndireka haha to ndikashinura munene wakwa to ni kwa point ya appointitwo guku ngoro ndithi wake ri no makadiji pange pale thutha wake ndimwite boss ndimwite brother ndimwite senior brother ndimwite boss yako ndimwite nigetha akahe ki kamweke Jirongo na Ramathika mati understand rio igaga atiri waji haro na munene waku you finished you finished ndugitobora tondu na power no rikane Ruto ni jokerete maitha maingi ndaingirite deputy president gucagurwo kwa murwo gutuzwo coin aingirite na kiama kigima kia URP koguo maikari haria githiururi methaini makinegotiate weo ya nuthu na nie nuthu tuthie githurano twi hamwe magithie githurano ki hamwe immediately akimenya to ni mugi akimenya riu to githurano giathira onu munene I can do nothing digithie kumukuma digithie gwetia kiria kamugeka keru ni ko he mundu ati ataisa ni mkeka iragani na pewa hapa ati ni ko principal ule no ahe utongoria wa Kenya na ni ndi munyinyi wake riu gacagua kuma cagurwo ndararealize ti oguo hinya tuthikagiririe maita maigana ona na no to ni muthuri wa giku no ko inikara na thuri angi no ko ni athia hore mwe ni ko ria tararia makamutara makamwira riu wika atiriri ririkana mutire core principles you are not core principles ule no emutongori ule no shaguritwo na ni recognize the constitution we principal assistant we PA yake no ikari weterie kugimira nduri no tuike ki mutongoria no maisha-ini maku ma haria kavereri no makawivage thutha wake riu ni ngucia ni aranjire gwika atia kwivanga riu ni kioraigwa riu ni aranjia kuga oro wa boss riu ona ni ukuigwa ni agutiga kuga ati andu aku nio marajimba to ma ujimba ni undu wake ile tu ikare haria gatagati ujipange mpaka siku ile itafika uingie
riu Rigiji ni agirirwo gwika uguo na ndigucia ni ajitie kumenya uguo Okay. ati ni ikare haria evange deputy president tuiga ni nginya 2032 ya 2032 nigetha nake 2032 akorwo yaka nigetha akirugame as president hindi yo tukipata thini wa ODM prof Kalonzo no athite na mbere na kwakireria bara riu ile ruga yari ya ODM kana ya Azimio ni kwa president riu ni kuna kwa ODM kana kwa Azimio tukethi ni Azimio ni kuna kana kwina spirit ne muno makiria no igwire mundu gwetwo Kalonzo akiaria na gukorwo akiuria andu ake ministers ya matho thini wa bunge mathikana mahite ODM specifically ODM na no tuge ni ta corporate responsibility no kwa Azimio ona Karua ona nirega kuga we ne uma riu ti member ri kuria wasuthia mundu wetwo Eugene Wamalwa ona ke ne karananetie muno na makinya ma ODM gukorwo ikiheo ite thirikari-ini ekatobe tugia atiriri hari ciama igiri cia kua ikuo njega kana tuge ideologically tondu uria irebangite kana uria irakuitwo ni andu itigukua guo na njira iyo na kiama gukua ti kuga ati nikieherio kuria kwa registrar aca kiama ni kuga atiriri kiria kiratumaga andu moke gwaku matiri kwi tondu kana ndire yakua kana iri okuo ona tu property twayo turi oho iginya kuria Murang'a ni guthi gworotega kana gakano no in terms ya support ya andu gutire ODM ni kiama kimwe kiamba kia Rus oguo mwathi arakiuga no ODM tutikehenie as long as Raila ariho de lose ground Western Kenya na Nyanza tondu makiria ni kuongerera coast na kundu gwitwo Nyanza na Western ni undu waki tondu andu aria mareho thirikari ni ariku acio tutigacoka kuriganirwo ni strategy ya ODM tondu iyo niyo tuithwe tutakoretwo nayo na ciama citu Mount Kenya strategy ya ODM ni atiriri ni ukoragwo na secretariat icamanagia Adam Zoro Peter Wanyande angime hau gakuru kandu ta nginya amutua kumarihira ndege kuma US nigetha moke moneo gicaina you know riu no secretariat yao Professor Mutua Makao Mutua na acio angi riu no secretariat eho ya Raila complete ni akoragwo na andu aria riu makoragwo maria kiama Joho na aria angi na tondu ni mwacindwo ri mutiri na income uguo nyu murarora ithi wanyu umwe Raila ugacoka gakorwo kuri na women groups and so on no ni ageragia muno hindi ya githurano o 80 nyingi ikuhota kumuhe mbeca taru ena gitikia Nairobi ena gitikia Nairobi nena ite cia governor itanyiheire 20 tiguo riu ni kuonania at the local government ena income tondu governor ni gutuirwo itua riake ya kugacirithia kiama yes yeah ungiuria Kindero na agwira uguo kamondo karia no nginya utware na kuri angi mariganagirwo nginya ni development magatwaraga ciothe kwa baba tondu no watumire matonye handu hariku hau ucio ni undu umwe riu warora ODM kuma ngweyo ri ukona future ya ODM ni more stable gukira ya ciama iria ingi ciothe tondu ina income riu agicoka akiheo nyama haria noreire aheo energy aheo treasury mbeca ciothe acoka aheo cooperative kundu kuo mbeca cia thirikari ri no nyita riu ni kuonania aritemagirwo o kinuku ya stick gitari hindi o kinuku ya stick gitari ki o enda ni tondu badida githi gwika budget matambete gwika nau na Raila riu andu mararora uria tirai Ruto ni ehererio murigo ti murigo ehererio of course duta Chris Kipto na aria angi ni mari treasury na PS makire hinya not kuga ati riu Raila ndena hinya to understand Raila kuingira thirikari ni tari njira ya kufandikia magiake tondu secretariat yake ni gutonya thirikari ni mari ta PS mari ki yothe ni megutonya uguo andu acio ake othe mewira andu Uhuru othe aria ma orphans aria mahithio Jubilee ithu marari akiria mari mite tene matirari akiria kingima ki thirikari ni gutiro cia turonana uhoro wa ODM ni twarikia tutikambirie kumihurira ngengere ati ni nguo makiria ni gukuriuke iri kuriuke rariukire tondu ru andu ari othe marenda kanyamu mena kanya
macamania ta ODM umuthi maracamania na bendera 4 na ya gatano ya Raila. Mwena uyu ungi tungicoka tuge ati Gachagua nake ni athira na hau ni twehenia tondu Gachagua ehererio andu aria maramugiaga. Raila ndanatonya thirikari-ini uguo thina uria wari na Kalonzo hindi ya Kibaki protocol problem hatire. Ruto ndena choice aria the next to speak ni Gachagua tondu constitutionality is clear. Keri chairing ya cabinet no uri chiaga hindi ya Ruto atarekatia atarachia hindi ya herio gaturwa kau niguo riamberia kuona ru nerwo ni eguthii. No choice yake is not now tondu giti giake ni protected ni constitution atangituika impeached na ku impeachwo tondu gutuika ni ramenya andu ake amwe maroiga twina thina likelihood ya ku impeachwo ndu hatire angikira na arire thi tangari yes sir tamo yes sir na giti kiria wikaririo kiuga yes sir ni gikuhete hinya uguo ni kuga hau hatira thina kiama kiria giakua gikuo kie